Thank you very much. Ikara ithe mwathani murathime. Reverend Direct Mwangi Zakayo, Apostle Teresaya na Anne Lawrence, thank you for serving me. Chairman wito Ben Gitahi, aini othe, our able MC and friend, Karagoa Muraya, ainia gospel na secular, huria biashara o utongoria wothe uthingatitwo ndamugeithia muriega ngwenda gucokia ngatho kuri inyuĩ mwitikirire gukana mwitikirite kuhuruka na kuhorera nginya riu ni thaa 5:30 cia utuku na njitikani na Karango ati tureritwo turoka kuma thinacara no ni tucereirwo na ndamucokeria ngatho aria maheo ithenya ria kwaria tondu gutiri mundu waria muno koguo nani ngurumirira makinya mau mwa set tondu gikorwo meri yuma minini njoke na nijarie mathaa mana ningunaga ndi mundu tari mugibiu na gwitu menyene ni mugibiu andu-ini aitu othe riu ngicoka nyona nine ni mukigu biu no murigo kasi ange mahana atia so Karango thank you ni wira mwega urutaga ni ngugite ohehererwo tari kuhehererwo utunyo microphone ineo kana unyitwo ni guthii bata tu wathi ukore njoete na ngarikia na ngeohora ngutige no ndacoka ndana thutha yo hota gucoka unjike uru tondu ni nguonaga andu manjia gututiga umwe no ni wekaga no kumahoya he guthi uria hathiaga Ben Gitahi he kiundu manjikaga mena Roy scheme twathie mathiko-ini o magetamburukia marikia andu othe makahura weru ngatigwo na kiimba matari ngoima ndigago tari ngoima ndikoraga irima-ini nyika no ngari maheni chairman andu mathire-ini othe ateti othe ugatigwo wika turira turathikaga muhiko ndekorire irima-ini ndi wika twina mugai wa Njoroge na Bishop Muthee na mutumia Muigai twari atano ndakura twaringwo ni itu hatire handu hatari hahehu twaurĩirwo ta imagine we mundu rume ukinyite kuheha ukaheha iru ndiramenye iru umenye mai gakinya iru ndahurira aria twari no kumoria tukima irima-ini na ndoro Muigai wa Njoroge ni ekitwekaga tugurira gambuti uria ndoragia wi hakuhi akanjira ithuĩ twikeno hindu ithuĩ turĩirwo riu na ithuĩ turamenya haha kaundu Karango ni ngukwira turikaga ta hujia mainstream churches hakuna maongeo mbere ya neno tukamba kuhujia miarie karumirira nigetha mundu wa biodigester wa migunda wa Isusu akaigua kiugo ataneka atia atanathi riu mundu wa gwitwo wa Tetu ona ni angiathie no guorio muno kuri athi kuhujia tonanga waru inu amen ari toma no meno no moru inu riu Karango ndakuhoya hindi ingi tigakoreka tutigwo ithueri turitigago ithueri na ni hindi ingi kwanja tugakorwo handu ta hau na Ngai atuteithie andu aitu mage gukua ndigetekira gutigwo ringi nigukunyita shati ngwira itho wa Muraya no by the way ono itho wa Muraya twari nake I remember finally reke inde mwire kaundu tondu andu othe nginya itura ni mainukire twatigirwo na anake 15 riu twina Karango na Muigai na Bishop Muthee tugika kaharambi itiguo tukirana na kiama tiga tutigire kiimba mahaha Karango ha tutithika turi atatu turi anarume tugika kaharambi tugicangana kanyamu karia tuonire tukiuria na kiacio no chairman uria wari munene wao tukimuringa kimanjika riu akenja kura yake hey na hindeo ni nduma ni ingirire riu Karango ndukanende turirwo ringi mucamani wa kinywa guo reke turikane na kihunjio nigetha na ugo ngiuma na kuu thuthanie nawe no tunyorothe na tutigirire ni twatiga Ben Gitahi handu onake in the nearest future muno hiki-ini tumutige no hiki tondu akundigaga handu na Roy scheme aurirwo kana tiguo Madam Lois
Lakini wewe si utangonya mpaka nimalize. Asante. Gucokia ngatho nyingi ori hari ahuri a biacara othe aria mari haha investors na aria matumanire aria meguku by proxy kana representations. Mundu wothe wanahutio ni Brandon, thank you very much. Na jokie ngatho ringi karago kwirutira guka gusafu mundu witu muheani ndahoyaga. You give, you never beg. Givers will never beg. That's a principle that I know. That's a principle that I can confirm. That's a principle that I have enjoyed. Apostle Nijura ni thafari abroad guka no konera mwanake uyu kamweke kwa Ngai we ni uyu na nikuhunja gihoro waku gutire bao yako uraka. It may delay but not in vain. Thank you. Niedi kwali maundu maingi umuthi. Brandon ni murata wakwa muno, turutaga wira nake niwe manager tafarira ya Oria JJ. Karagunaka kanyitirira. He has been instrumental. So very cool. Turutaira nake kwedia migunda. Kaburi ni murata wa tene kuma heini ginya wana keini ginya riu turia thuri akuru. Ani kutoka ani tumenye tuturu tutunini ginya riu turia thuri na atumia akuru. We have come a long way. Ben riu nina no gone kiguga. Lakini when I see mukete ndo mwanake toyu na togoro scheme wauga, I even was asking myself, kai Brandon ahutetia ainia ya ministry shaini na jira nyingi atia na nikishuko igiare wega togo karago gweterera until you hear some words. Tondu maundu maingi maragio ma mundu maingi mega maragio mundu emuku. And today I heard somebody say odo umakirie muno ati kama unataka kuwa na sifa nzuri basi kuwa maiti. Tondu gutire mundu mwega ta Keiba. Nidi daigwa speech joru mathiko-ini ma mundu. Mundu wothe ginya mundu wakuragwo na wagutemengwo ona wakura kori nyumba iguru kwene mundu arukoma ugaga kuma riria ndahikira mucio uyu ngekora mutigaire ewa miaka 10 na nie ndie ndaigwa no horo na mundu na ni njangiri. Gutire mundu igumo njega ta maiti. Koko kono kwenda kugia ritwa riega, just die. Wekwa, you'll be good. Na gutire Keiba githu mundu mukuo. And I don't know why I thought it's only us Africans, but after going here and there na guthiururuka ngathi ino ngikora it's natural. It is the mind of a human being. The dead have no blame. Mundu mukuo ni agocagwo muno. Piu ni uramenya araburidire ni kurengerwo kwene akoretwo ni muthuri wako. Na hana rugano-ini hakandikwo ate gikuo giake ni acemanirie na mutino hatingitherio biu ate daimono eno yarogete rugiri gwa Kaburi ari Uganda na kiage korwo aco utiaragio ma no giaria mungihurirwo mathiko-ini mau reke ngwire because dead people are so good. So Ben, if you want a good name, just die. If you want to be a celeb, just die. You'll be very, very famous in this world. But near as a prophet, I want to tell you, and if there is anything who can talk about you, good about you, may he or she be compelled by God to speak it now. When and says here she's a pastor, when she served me, my Reverend elect Mwangi Zakayo, when she is inviting me, Regina, my friend here, Modo Independent, Aramakisa bete amu bishop gena muno. To Regina na murata da do gaida no ginya roje bete. I really love what she does. Gaugari maudu maya eto gai wage to mede kemone de muoyo ma. Eto muthenyo raga koroka ibaga haria girite ki maudu mara makari o mothere mama heni. Ucio kero horo wake hautini maudu maheni. Maudu maheni ati aturite muthuri muhoreri oh maheni.
ati ndari ekwirwo kaundu baeni we menyo horo wakwa tene tereketete ara moya ina muno ani mwa muturia rugame mara mothe ani akauga ni maheni. That's not the truth. And because lies are being spoken who are not hearing, kavama yaku yario when you are there. Hado ha maheni mawe moku. Sini kweli, my sisters and my brothers. So speak good about Brandon. Brandon liwa keguaga ati ni mundu mwega dike mwanake horeri na wa muthogu amwitaka mwanake na ni ndacoka ndaigua tondu tutijite kuririte na Brandon hinda inene muno. Nita mwaka oguo ndaigua tari murwaru ndaigua amwauga waru no gatomtwarite thibitari ndoria Brandon kwani kuna wakati ulikuwa mgonjwa ajira ni stroke ndamnya to ni nyonaga tatari mutwe mwega but ona twewera I have confirmed dude hede damenya karago wedu anangona tweoria JJ when owe ani ndio oe damra ubenekio wewe jamani kwa makoko na stroke ton toto fakaka show toga show gakoromuka muna manager makauga acia ngagethima TV aca ngatugathiko Brandon nego kakauga dauga waje kita maithoguo dauga nereinimbo na gotiro ndungi ngarigo mundu ye sawa so ndio ramenya na tutigakaranaria nake onauga tuthiko next time it's good in stroke na nebefa ya gai stroke ndikutaka mundu agacoka ni moyo oguo. I'm nursing a mother. My mother, I'm nursing a sick woman, a sick lady, in stroke. Last one in several months, she has not walked. Hajatembea ama kuongea ama kujua kwa wapi. Kusikia mtu amegongwa na stroke na niwe ufaga events koiga imatuine akikora samido augaga ndakora mtu amagana ndada guthoni kindu na ndari ya stroke no ni ari na ndari mtu mwega na agetikira samido we mwene yuyu wana guthu. So Brandon, I tell you, you have a destiny, you have a reason why you need to mission this year gutoma okwe tondu indo iria ciuraganaga kiu ni kimwe ithini wa indo iria ciuraganaga iyo ni list imwe indo iria ciuraganaga no Ngai ni agiririo kwi niki nigetha hingie kira giatumire Ngai agwite na enjoy. You have a great future na ni kuruta wira kuhikania kwaka kuhikania a big issue karagoni akoretwo gigutindika muno hikanie na roi scheme taguo ndo gion muno makoretwo kindo hikanie but kuhikania no kwaka no faru ni ugitwe ciria muno. That's what the Bible says. To do you know kogwo na gwiciria kunene na muthomaga mandiko wega ukihikania wicirie muno mutumia onge amuru muthuri ongerekete guka kunjirora ragiwo na mutumia fio akijira bishop ni my kwaja jire my wife has put me in shit. I'm on shit. Gemora hold on ni ohikiwe kire ukihikania fauru ni augite utige gwikatia kuhikania we ogitwa we moru muno ginya ukira Paulo ukithio kihikania sasa bebana na haria to wahikanirio ukimenyaga ana wakanetio na mandiko Paulo ne ugite mundu arore hau muno nie ne hikanetie Brandon no horo cio ni gutuika silent horo ai kana no kuhikana I'm silent na kono kuhikania at your own risk. Na akoro ni ukuhikania na we wone ari wega iguru na mathina mari we na mogire mundu ngurehe gwaku amukira macakaya makwa na wenda komenya athuri acio marangoro kiuma ugucio umwe kahora eja microphone umurie wajetie na githae ukakamburi adi haitha muraya orekio na wakirisi othe utokora hui osoka korera mahikite ona ogucio umwe muhiku ha umurugamana na mwambiri na Regina osokerere biti odi hero scheme omuda kweke hiko giake
nigetha magikwira hikania mundu beko heroga otherwise nie hakwa I remain silent nie ndikuya murugamo na no we ngigitue ni kuhikania ri uria JJ ne ngoro to kugeithia ni mutumia wakwa so amekusalimia sana na ario hau amira were munogu ndanahota guka kinduma ndakirugamirira haha koguo niguo kionania hey njire kinya wanjie utuike ni we urato koguo na it is fun to have a family and it's a challenge. Family is good to have family, it's good to have one, but it is full of challenges. Family tikiduga kuguthu. The Bible says utonye kuona gwiciria kunene. Now make a decision. Ati ona gwathi ati we gatagati. You'll handle the case as it will be. So brother, don't take your time. Ni hindu nje guthondeka bia. Choices will be multiple. Aingĩ mũno nĩ mekwenda kũriritwo nawe tondũ atumia na mũndũ wĩna mbia nĩ marĩ thĩna. I'm sorry me haha. No hĩngĩcike mũno ngwĩcira apostle hau nĩ mũtumia no akwĩre mbeca na atumia na mbia nĩ magucanagia mũno. Mũtumia nĩ haha no igue mbia idenderu ũguo. Igue denderu kwĩ mbeca. He mbeca. He mbeca idenderu. Na nĩ mathũire thĩna mũno no ngĩkorwo nĩ ũnungaga thogithi ipio no kanunga nginya matũ na njegeke no ũkorwo na mbia ati makora haki unanuka poa akisiwe unuka poa Niadire mwana ke Brandon ni wanyo no guo ndi muthuri mukuru. I'm finishing the 5th floor. Kogo dirandira menyo na ndiroiga. And I have been a family counselor since 1992. Family counselor, family therapist, licensed and trained from 1992. Licensed family therapist, home and away. So I know what I'm saying. Men ni adora me choices ihodo muno guku thi. Choices cia men ni na ona ti nyingi. No mundu athakare na ihurie nyama mundu mena igira boxi no atumia they vet to nio makuaga ciana na nio moi ciana cia koikaria kuiga turaku no nginya korore kana ni ura qualify to be a father of her generation. Yeah. So women vet a lot. No arume fata ni ukinyukia wega hiurie kindu cio ni mari athira. And go kuraga rume kaingi tugikaya tondu kirega tumire to make a decision very temporal. No atumia ni mego kurora. Do he qualify? And we have very mature ladies. We have very much mature ladies. Moi, this becoming father of my children, father of my tomorrow. Kogo they have respect. Wakona heshima kwa huyo mwanaume na wakona kumwangalia, wakona kumlinda na wakona kumchunga kama mtoto wake pia. And we have them in the church. They abuse men. They are just for money. They're just for your name. She's no longer with you. I think in Harigana. Wahara no adira, especially you when I wahara no adira. Especially generation here, ladies. They take to me at my sister here. Apostle Tracy and the age here to me as your mother cover my hottest family. The age we have, go no the da corona hiti ora mu miwe hana nya mujongi muno egegea bia hiti corona bia ogemona forest mamera hakifisi si unakwanga mrembo betu ama jarajeri ginyogo hiti edua beti kwa jansi saliti atugo hiti edua kwa ati egero I love the way you walk si unatengeanga poa kifisi
your walking style turn me on. I don't like it. Todo ena kanyamweroi. Ano hiti kwa jerorete ni nyamu boye kunguro ihuro kite kwaja hiti only relaxed mood iko irio guo aha gusoku no todo bierero akina penda wewe venye upos fisisi una pos poa. Anyway, that was, by the way, I wanted to bring your spirit up. Thank you for those ladies who love their husbands, those who love their families and value their children. Thanks to those men who put their family first. Na mono arome siana totika gothaka na siana krowena, put your children first. Kitumiki ajuge gwone todo my mother is in my house. Aje to survival yake ego ciara-ine gwake. Supposedly kone aragira guciara guo murarega mami agire muthike kaibaga arume we orie tomorrow where will you be? Maybe ugakoro kwa mwari guo kana kwa imuro guo. Are you available for them? Are you educating them? Ukireha johi ya ngiri 5 na mwari guo rathomera cukuru ka magana 5 na wewe nuranywa ngiri 10 acio munyua now they'll disappear ta hado hite tikio gas ririo kahara. They no longer be with you. No ciana ciako and your family will be there for you. Let's value families. Friends disappear. Friendship is a temporary attachment. There is no agreement. There is no commitment. There is no covenant for you to be my friend. It can just vanish tomorrow. But your family. Garo ya junior nyine thifitari. Aju support hiyo kijana ni mmoja wetu. Sana harabe. Nyinarare Kenyatta think ni arumire. I could find garo ya junior mama ira makwa thai 10 shotuko. Parking ya Kenyatta Memorial. Okay you. 10 shotuko. Come what are you doing there? Jetereire gukianyone mami. 6 akona nyina. Thai igere ya kauma akapakija. Thai nyana nuthu akona nyina akaga ikaraja. I was forcing him go and change clothes just because of my mother. And today what we are joking around with is family. Don't play around with your children. Don't play around with your sons and daughters. That's where your future is. That's not an issue. That is a vow. Vow can be ignored. Vow ignore MPs. Vow even president. Whatever in realization of the higher calling akeheta rushio maguta makaisa. Vow is nothing. Vow can be ignored. Promise can be forgotten. We have made promises. They are very temporary. Promises igino ni ciogoroki ni ciakira kira ono mundu cia reki igongona rere kurutaga ukimuria gukwireire ki atarakiririkana kure ati ndauga hakubuki agreement ne irevocagwo gwetari mando matatu vow promise the agreement reu agreement can be revoked with another agreement. You can go to court and revoke the agreement that you had made. Etiguo dio kana mura nyitore tuthiete dakura vow promise agreement. There is something else I would love to tell you about. Negetha ukoro kirora ciana ciaku no kirora kindu utegutindana na mihitwa mingi ati riu tondu githae ni murata wakora ni wari kare akwa ria tene ndindeke ngimwira ati umenyage uria tuituguo na ingikuo ciana ciakwa mau ucio ni uguruki iyo itago icio iyo ni hangover iyo kore yokuo na maheni mara mahena giatumia ndigwa mathiko-ini tui haha maheni. Promises can be ignored, can be vow can be ignored, promise can be revoked, agreement can be withdrawn. Hekedo kikitagwa oath ni muma uriagwa nyama cia mburi cia ngui cia mbea nyoka no muhuthire nyamo yothe kwa ja awkward kinyamuvani munyue thakame mwihute muma ngamwagarare ki nginya mugikuyu mwenyewe ugaga muma ne umagwo no muthinje nyamwe ngerivo kwiria kogo ndugakipo ni mundu na anything tedihani undu wa kiriko tedathiro raya guthukuma njuke nguhikie wahikio unjite njenga
ati apostle Jega wa migate Kenya Power akirinde twiki na tige thukuru nginya karega ndugu kwa tewe mundu waku rathomoke kuhikie hakuna akinya kuria bata menya tu kwaria githongo na kugweta the rurimi rwija handu ha the irio the wene amenya soka kuhorera thimo wewe ugage haro na kuria uga hello wewe haro agutigira uria na oikino uria agutigire naguo ucio no mwauma no wewe hikania kwa nyunyodia ndaguthamithia indo inya riu aha hera hujie mwarega mana time mutariri horo cio muno na memereki areme haha na ku mwage na ya time meroge pastor teach people about this nigetho tige kuheo ka promise ukahuku ho ukirirwo ka mundu ati ndakuhitira promise ginya icio ciugagwo hiki-ini kwanja umenya gutiri kindu kiruta vao tondu vao bengethae ndiumaga kanua ka mwihiti yumaga kanua ka mundu ngira mutongoria koguo cokagira oguo tiwe tugitigana no ngora ni ati ni ndoigi tinie Jehova ne mundu wanjiraga njokere ona president Gai akihita mihitwa ya bururi tiwe acokagira thutha wa AG neji ora hau kana na chibo justice eta wacha na chibo justice ocho kora wa uruthu mundu cio rucio no muthiko mwiranga kianga watwirite kikiriumaga kurie ku nie ndire muhitwa ndeheti ndacokeraga thutha wa mutungatiri ona hau ndaugira tene ndikwendaga wi murwaru no tene murwaru ni gwika atia cio mimi nirudie nyuma na huyo no gwe kindu kimwe guku thi gitaunikaga na gitacenjagio gitagwo covenant like the covenant Jesus made with the church that cannot be revoked. That is there because covenant is the only promise with a sacrifice. The only promise accompanied by the sacrifice. And this sacrifice is not about another animal. It's about you offering yourself as that animal. That's what Jesus did. He offered himself as the animal of sacrifice. So it was not a promise, it was not an oath, it was not a vow, it was a covenant. Nobody can break the covenant. Amen. And that's why we live. Turwaraka tukama thibitari tukoneka twathinikana no gacoka koneka turariganira ugacoka ukagena maskando ukaumira ugatindikwo konaini ukahotana ugathi thibitari na ihu no kaingira maternity no koima ugakuwa mwana we muoyo na ndakurage akauma no gitwanyina na itha wangania ugaikara nyumba yene miaka 10 nginya umikarite gukira mwene no ri okuo Ngai agatuma ni undu wa irikaniro ciake iria ugire ndikareka na Daudi akiuga ndari munini na riu ndi mukuru no ndire ndona mundu mwihoki mundu uyu tondu irikaniro ciake ni na amina. Hallelujah. Kogo Ngai is not like your mother. Ona mutumia acereka kana koraga. Isaya ugaga atiriri, hihire mutumia no ariganirwo ni kana. Kari ongithetie nyondo ciake. O kari arera ine ciake karango. Ne Ngai urori ugo. Ai Ngai koro haka ukienda kauga Bible igatikira no ariganirwo. No arigane ta imagine mwana ongithetie ukakiro kokora kende korage. Kwaja Sakahora kimatiro gire sena. Thank you apostle. Yona mutumia kiraka kana gwa kameno ra masharire nake. Tarigena na gwikire ururi jino gakororo gukarigo twatigana na ngome ndati kona mpeko ciayo ugakororo gwo na tumia matire tha akahihinya. Kwaja tatu thuri tukuru tugacoka tugatonga. Na kena bia na gakoro gacoka kare uturaga gwa na piro. Tone kare ufiu kahubiro maniyo. Kaimagwo rero. Geko gogo tari kwiruta nduthi tari kwiruta gutwara nduthi oguo tari nduthi kare ruta kau kahigura WhatsApp group teri ugacoka teri nakio kayarori ai mutumia no ariganirwo agacokia owe no ariganirwo no nie ndingiriganirwo ni ari othe ndanagia mwihitwa now nito ngwenda guikara thi mwe nie ndire mwaria muno
no turikionana na inyuo kuria tuonanagira tutiagaga kuonana. I would love to say thiei muthondekeire kona Ngai. Amen. Utikomakania uria wekaga na karia kuria utindaga kana urutaga wira muritu kana mure uriku we muini we muhunjia diabetes Biodigester. Biodigester, thank you. Kamenya ucio ndio itwira ati mwega no igwa wahuthika muno karagone aragana muno westini onani ati ginya ya kwanyu no itukani no ya ng'ombe acoka ongerera ginya mukuru waku oho ginya mukuru kago mukuru kioro kianyu na kia ng'ombe washikira WhatsApp group emwe o uria wikaga mawira maria urutaga no moneke me ugly. We a house girl, uraruta ira wakia. Whichever the way, just have covenant. Nego karo maura. Antarex yako. Anita, hey, good, my friend. Enter to make a covenant with God. Challenge Jesus yana kutene. Anita Arex, they don't define you. Amen. Gotire kedo kioru taska. Dane demo fudi dia ere aturi tugana na inywirege. Natoka kuona live murumirira mitandao yako where you get my teachings. If there is something painful nekedo gitagwo kirema mundu anathie tari utaithiwe ACS ni ndo ACS Ruthu ni ndo ACS serious Madam Bio atekara gono anomo Remwe rĩrĩa ndahingũra nda yakwa ndarora kirema kinene muno ndekirirwo ni ndagitari nikindirikanagia and allow me to put it this way ndiura mukana mukunyita what I mean no ni Ngai nekumuteithia Shirulita, are you together? Onasia Shirulita no asies aya then you'll get me easily kirema giothe wanagia kirema gitagwo na githungu scar de turaga no scan daimon no njuru muno tondu kuririkanagia that day. It reminds you that day. I want you to digest this very well. Ben together my chairman. I want you to digest this very well. Scar de turaga gutire scar painful. But you menye daimon no njuru muno tondu kuririkanagia vividly with the nostalgia. Kire ona no hene karugano kira magiki tatagene tioga niki ndaumite ha konjoro he onire jina na kinyire tumite kwa tatu atumutumu tumite kwa tatu atumutumu kirogo to ntuthite turi tukurukita ala to twathite turi riu arokuhe riu do you kind of scar? Do you have a scar anywhere? Tabeshi ri horo wayo ukuririkana ginya the day iyo ni guru muno even the day, and to some occasion you feel in your brain the same pain. So ina maide to ana tihio ni ahiki ya to ana date ni arumere mana to date ni atumia to ana hikia na rema nora na rema noka ni arumere mana ku dampu ni arumere mana kuhuthira big we run agogwo rimwe. You feel like hating yourself. You feel like killing yourself. You feel like trashing yourself. Okay, go kono uingire kioro we furashi. No we furashi othie na kioro kiu. But ignore the scars. Ignore the scars. That's my message to you. Ignore the scars. Warora kana karia warutire maternity. Karia warutire theater. You forget the pain ya gothejo. Warora success ira we nayo riu. Oh yes. Na ritwa rira we nario riu. Oh yes. And the fame that you have. Yes. And money that you have. Na gari ora ratwarithia kana kanyombo kara raikara kana njwire ore orekera kana nguo ire orekera. Forget the scars. Hallelujah. They are no longer painful. Amen. They are no longer painful for every elect. Bothine kanio twanahikirwo kanitha we dirikana handu tukombithitio kanyumba kuhunjeri ni mujaruo twahingirwo tukihoya kiuga tokeni ahinga kiuga nimekusa funga gai bengetha marugire nyama mena murwaru die gan mundu amahete bia mena Joseph murwaru
mena mwangi papa mararuga nyama nyumba na matirihite nyumba radiro ndie kigwa muruki akoria gethae nama ne nyama muraruga mutarihite nyumba. I don't know how not to be very courageous. Kugokoro kiruga nyama na ndurihite. You know you are provoking the landlord. It's true. Gayo muhereria maundu mau. Amen. Gayo cio wana tuma ajehereria na hereria ki. Amina. Even ladies, ndiraririe hindi gitono mukeni ndi muthuri na capacity yakwa ni njiganu kuga maundu mangi na kire muthuri wake ama na muthuri mukuru na bishop. Even ladies, he maundu mangi uri agiro kurimiti. Tukio koro nyumba yene muthenya ndiro ndimutirihite nyumba ye mweri wa keri na mwe bedroom nukorera muthuri, you are killing me, oh my God. You are fake, don't kill me. You are killing me. Negwa kenyita na basi. You kujuraga. Urora giro nyumba yene. Tusoke tuike atia. Randirodi ginya thauti ro raruta ginya randirodi we ndari aruta thauti teo na ni gwake we mwene ndari agabogu raga baro scheme we mwene ukona mutumia ucio coketie moko na thutha gwe ohete cuka ukaigua gutha dauti ni mundu uroragira gwakwa ituraga you are killing akoga wapera nyumba tite he ucoka uragire mundu kuo ngoma ariagira giathi thoko chapter 33 verse number 14. Fred Mwangi, are you there? Tugathi kuragirwo nyumba yene inyuothe akoni roraguragirwo gwaku tijuraga riu maundu mangi o hindi ukaigua gutha arenda rent. So irema iria muhanagererio ri andu a Ngai ndika reverend no akinya hau re no ina Bible yo thome kiugo kimwe tukara ngwa mura coke haonganie mbia Jeremiah andu matikwaritio the wa muraya sikira mtu alikuwa ameongea nditoni ngutigaire bas no indo kathome haha nini tu thomera Jeremiah 33:14. Jeremiah 33 verse 14 eroga atiriri atiriri Jehova ekuga atiriri ate no urauga Jehova ugutishipo Asha TMCA Asha TODM Asha Tiazimio apana Tiuda Asha Tikenya kwanza no urauga ne Jehova ekuga atia ate matukone magoka maria ngahingia uhoro ucio mwega jaretie ukonie nyumba ya Isiraeli uria jaretie hau ha Isiraeli tondu Isiraeli ona thaici kwina mbara eheria Isiraeli ikira we na ituge githe uria witagwo ta wigwete uria jaretie wigie nyumba ya wegwete just for mention your name prophetically uhoro ngeka uria mwega uria Ngai arite wigie nyumba ya wetaritwa riaku nyumba yakwa ni JJ Ngai nyarahingia uria arenanira wigie nyumba ya and Lawrence ate yao and Lawrence ani atene Lawrence rogo ya mirugi ndiroga yakwa ate nyumba yao ndigemugira yes matukone maroka na ni ndahoya may these days be fastened. Amen. Nigetha ire mari citiga gukorwo na hinya iguru ritu enemo Regina kirema gikoragwo kiri kia mitheko no tigia guguturia ukonaga kana ukaririka nako ni ndathenjirwo I got the baby. Amen. Onako ni ndana rumo I got the name. Onako ni ndana hinyaririka I got the money. Onako ni ndana hota I can feed. Onako ndana thimagoro I can drive. Ire maisho iriganire. Hallelujah. Ai brado ni Ngai arotuma. Amen. Uriganirwo ni kuria wanarwara kana ke may God anagetha ciugo hinge iria ciugaga do not despise your days of humble beginning. Sure. Reke ide mureka undu matuko makuma humble beginning thini wa Zakaria 4:10 yuga ndukana nyarare days of humble beginnings. Ndukana nyarare
kuria wana korona manikine mu maramari kuetene ta your friend karango yo withaga ndagenye uri muno muri ona ngigatoka ndakana tigiritwa riu tuturana githingithia na those chugwa tukana despise the days of humble beginnings. Tio tindo githinika gucenjia ritwa nginya uriga gukuhuthira riri ku anga niwe anga tiwe anga anga jitagwo anga u ejina favored anga wari twariri ari ori tukire na wangari mathai na giothi kiu kia gwitete na mundu etagwo mathai niguo etiguo na nyarare days of humble beginning. Hallelujah. Tondu Biblia thini wifukuri ria yufurugaga atiriri na mundu gwitwojoerithia ni ainite akauga ona gutuika kiambiriria giaku ne kenini na kioru Ngai egutuma egeo tuike gitonga kia bururi Ngai aritha. Simple. Ni ndonire gathuri gaku togetagwo wandia ngireithia kena gathigara uguo ni kwanja ni mumenye ni nywe andu aini atwakorwo na nywe tene roici ndirariria aya giani Alex Ngai ni kumateithia na ninafurahia ujio wenyu Jehova. Thuri etagwo wandia ikirekia gathigara kanini uguo gatundu yakarekia ona ni ndiatindanire no thutha wa ndagika ta 10 kwahite makiri mai ka 20 gethegeire kahora na nginyitwo ya thuri tura tene ni dashina but I told them kuna mzee alifikia hapa na sigara kama akituka igana goguo akirekia thina agithie nikio Biblia ugathe ni ibuku ria Zakaria ati Joshua rira guthukirwo ni shaitani ikaigukite revival. Oh my God. Yeah. Hallelujah. Joshua ugaga ati ndironire Zakaria no ugaga ndironire Joshua muthengeri Ngai arumite mbere ya Jehova nake mucukani arari next to him arugamite guoko kuorio nigetha muthitange nigetha muigirire igenyo nigetha murumithie nigetha muhumbithie nguo cia giko nigetha murumithie hekanwa ka Jehova nigetha kanso na iketo na kirumi kira Biblia ugati ni magatindikwo kwa ngoma. Oh God. Toni makarurukana hari Ngai ciana cia nabii na ciatumwo na ciana cia roho Musa thiini wao nake Jesu mbere. Hallelujah. Na hau hatikaga shaitani mwena worio niguo nigetha makiusi tondu miaka mingi kuma riria Joshua kwite Zakaria ni amuonire. Oh God. Akimwona ruki mbere ya Jehova na muraika haha umwena worio no orimwe muraika akiuga murute nguo icio ina giko na mumwikire nguo njeru naguo mutwe wake mumuhumbe kiremba muraika githina mbere akiuga atiriri na githe giki tigicinga kirutitwo riko. Hallelujah. Githe tigicinga kirutitwo riko ithuĩ tũrĩ ũgacinga tukarutitwo riko no nĩ na ũndũ wa kwenda kwa Ngai shaitani no arĩ hoto ica ikuhĩ ngomere yothe nĩ kwanyu roho ũrĩa waragia kwanyu roho ũrĩa wĩhandaga kwanyu mũgarũ na Jehova mũgarũ na irekanĩro Ngai ti mũrĩa ng'oro. Yes. Hallelujah. Kanini gacinga karute riko Ngai egũtũma gathege. Hallelujah. Andũ marigagwo anga nĩwe Amen. angatiwe tawe. Hallelujah. Tawe kanua uge nenie Shada. My God. Todo Ngai dio hiki mwekete aca uhiki no mu divorce niguo Ngai ti kiama mwarete athuri thai Ngai ti bori mwarutanĩire aca kiama ũngĩkiuma aca Ngai ti muma mwarĩaga aca the covenant with you know his own son. Hallelujah. With his own blood so it shall come to pass. Shall come to pass. Ati matuko nĩ marahiũha Macio nigetha ukahana Joshua no naguo andu akatharaki mekire nyatha thimati thikurire muiritu etagwo nyatha gwitũ muthike miaka igana makimutua saint makimutua mutheru oguo niguo Joshua ekirwo Joshua what beatification iyo ekirwo beatification emukuo akirutwo nguo akihumbo nguo njeru tondu wega wa mundu ni ukamurumirira nginya tufuri. Hallelujah. Wega wa mundu ni ukamurumirira nginya tufuri-ini nikio Elijah ukagia mundu na mahinde kaburi-ini wega waku ndugagutigwo na we mukuo ona we kaburi-ini no ugathina mbere gwika maria mari mega. Amen. So Degenye, thank you team ya. Thank you all of you, those who are my close friends, those who are distant friends. Thank you ladies friends. I thank you all and I promise you enjoy here man nyige
mitorire-ini yanyu, especially ladies in music, to hema udumeregaia kwa mutithĩtie cirurita mukaheo iheo cikongererwo thaka. Gutiri kindu kiuru ta talent na beauty ci hamwe. Hihi ngoma twaranaga nacio uthaka na kiheo hoi ona wadu aria mokaga tele sponsor wenda koragwo akiuka kwi muini ehe okaga ni kiheo na gikuoya ndakoragwo ine mukiki wa kawaida we oi maono winaga ati itheti we watikire kwa mutumia Igo tutu ire na otu ina githae itho no gitindo keinaki itho tingiono ndu ati Anita Alex no andu aya mena gukunja aria matari makoro field monete muhiki ati ni muthaka ni higa ni muthaka yani kora mundu ena kiheo agacoka na kenjaru andikira ina kihikaga maitho guo inokaga rimwe tene kamuthambagia maguru mundu wa kawaida hari onaga gai gwikatia ukiruga mehate materetha na materetha dana teretha mundu wa kawaida muthuri ukoragwo nduka hari ari varori mundu wi bunge mai muheshimwa marigagwo hei Jehova ungithaka ni ukwigagurwo buri Jehova mutiona gota muri andu karo talent mukorogo muhana angels itho ni haria tutindaga na nyui like our sisters tukaga kugura guoya aya meja na guku uretwo bunge at homecoming ne mwesimu aginya na mire jukua ini kuroge hii no ine tero kana ugekora escort no ruthino rokorogo weho ni kiungenda kwira aini acio just have your standards keep your class tiga utuka no raikuru kitara muheshimu amuna agethi Mombatha agethi kona ninge newe agicoka na guku newe muhuri biashara muna mwendia wake na you just be wasted todo ithu hari undu mwarume tuwi atumia no aria riu kuone kawe wa mwanya ni undu wa kiheo tu no akinya ho akore ogwo hati mundu wa mwanya ne ta uria tukaga mitha-ini ya mathiko uria gwatarie kiambiriria no uria gutarie riu no gwo gugatuika hingo ciothe tene na tene amen mundu jaingira thimu ruo totia hau madako ya ringi we block raini yaku ni ikio kwa ngoma turaugaga ngai madanjoyagira Jesus ona o hindi yo Biblia ugana nake Juda yakio riu kamburi ni amenya ni ma group left group adaitu verse number 20 Pastor Lincoln Jehova ekuga tipo goneta ta Lincoln kaliko Jehova ekuga mugikorwo mwahota guthahia kirikaniro giakwa kia muthenya ni hau no nyende mwage kundora mwage kurora bible cianyu urore cio murigaini nake tondu ndoya gwiciragia atia hihi akwendeirie kimwire endete shape no kwendete makai ete uri ohana we ta murore tu umwira ngikorwo we wahota guthukia kirikaniro kia ngai kia muthenya ona kiria gia utuko mwira wega ona ngikona hota guthukia gia kirikaniro kia ngai gia utuko kwage kugia muthenya kwage kugia muthenya na utuko mahinda wa muri ciage guka hindi yacio ri angikoro no ugirie ri hindi iyo ona kio kirikaniro giakwa kiria ndarikanire na Daudi ndungata yakwa kiahota guthahio simple o nginya akaga morio wa guthamaka aikarire giti giake kia unene ona kio kirikaniro kiria ndarikanire na athinjiri ngai aria arawi na kia Daudi na kiria ndarikanire na athinjiri ngai
na gĩakena aria arawi ndungata ciakwa nĩguo ndungata ciakwa inyuĩ mũrokĩra ha no ko mũtira at priest no ko mũtira Levites but you are servants of God. Hallelujah. In whichever the capacity onako MCA you are servant of God. Joyce wa mama you are servant of God at your capacity because serving humanity is service to God. Mudoro kagiria ile kanno icio hinge ti murimo ti cancer ti AID ti murogi no mudoro ngigiria rucini ruke mathaa maruo no tukuuke mathaa maguo ne kuri utiri kuna mtu anaweza kwa ile kanno ciaku ni na amen ugare ngene na amen ugare ngene na amen kaya muhingerie maundu macio riu thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Morio na Roho Mutheru. Amen. Thank you Pastor Lawrence, thank you. Aterere goda modo gwetwo mwanake wako ke haha gwetwo Brandon na nguruma na ibuku ria Isaiah 31:37 ira yugaga matigari ma nyumba ya Juda maria bagia na iguru magithiaga na thi. Get that from me? Maria bagia na iguru magithiaga na thi. Sorry, ndona ha mutiranyita matigari ma nyumba ya Juda ndona mutirahara maria bagia na thi makiambataga ate maria bagia na iguru maria bagia na iguru magithiaga na thi neguo maria bagia ku Ngai oroke murathimira oguo kaundu karia wanjia na thi gakanini gakamba iguru na gakagia maciaro koguo kaundu gaka kanini ka Brandon karwambia na thi kabatite na iguru na gagatuka kambuni ta iria tona korwo nene muno ciana tuhe mawira ona imwe ingiri comment ha ingigweta ciara takwa kambuni ta Wonder Joy nie ndamionire ikiambia ngiambia kanitha wa priesthood ndaheo itene Wonder Joy ciumaga Westland muthuri ucio muthuri murata witu muno na Ben ni muthuri akora gwitu Nyeri kura muthwa-ini aheaga ite igana ngeje kanitha wa priesthood kura Simba na ndonire kambuni iyo ikianjia thi ikiambata iguru to become a company holding national events. Ogikona mundu rajia na iguru athiete na thi ni mundu renda gukua kindu gothe kiambagia na iguru githiete na thi ni kabine mbirira. That's a grave enterprise. No ajagia kujoha iguru ithiete thi. Don't start on top going down, start down going up. Amen. And that's my prophecy for you. Amen. Start down, go up, expand, increase, grow, expand. Amen. Gusia territory cia kusienda gutaruka itaruke. Jesus name. Dokana doki kabuni ya modo don't sabotage. If you want to start a salon, dokajie nako ya indo cia you master. Ata uye dryer na steamer. Kone kwa bia na igoro? Uthiete na thi. Ha? Na thi. Abereria na indo cia thithino yaku. Oya mushara waku thio kumbate kumbata ogure steamer ya mbere wajie wera ha. Kwa tutaruta wera na Karo Mwaura Githima TV, and one thing I love about her ni okaga ku wera ini na gatwenderia manukato. Ha? No kaga andu meraji o Karo ye mwene okaigwa kone miam ndaga ni mia asa ira ndo yo ugaga totinda ugaga Karo sawa ni gukorerera utakorereirie ngendia njugu ni ndendagia njuku senye makanta asina rudakorereire no ni ndendagia manukato ngamira manukato yanje keke anayetaka yanje keke kuna kupwa na ndoko na ni akiguraga ni wangenirie. Thank you. I love that. Narenderia staff wa Githima. I love those people who start small and they go big. I hate criminals. Dukade ko mukabatoyo ume na madhavuni na matishu na piro wethi wajie na thithino yaku thi wajie hando haku yani ona gukire andu ati tondu rutaka kambuni ya thigingi oirigiire nginya nyuko na thigingi inyanya na ni cia kuruma twirage andu ngui ino yakwa ni nene muno no ni irio cia ngui oiyaga mukawa kuri orutaga BT
hata kampuni ya rangi tuanze slow kidogo, we grow big. Na tukakue ngoro wendia tunini, don't give up. Asa, don't give up. Wendia tuiri eterera rucio ni rwega, Ngai ni wa irekaniro. Amen. Waga kura rita riri ngituri okuo. Ituko mheshimiwa, situlikubaliana hivyo my friend, nongari. Hatire gukua ngoro ni gweterera giki kingi, na Biblia yugaga ndetereire Jehova ogiririirie. Ni gweterera, hakuna kuwa na roho mbaya. Asa hata machukiano hakuna. Onatoa hegesa na nini, kesho tupendane, tutakere jeshi tuture bara. Jeshi ni tutura githaka. Niguo. Jeshi ni shikaraga mutito na rusi Haiti. Ile ingesi Congo Forest. Mimi na wewe hatuwezi kuwa maadui ati tuishi kwa kichaka, si jeshi. Jeshi wakae kwa vita. Mwahegesa na muthuri waku hanini, ni oguo muthenya uyu ungi. Etha uri ungi itururona kon muthuri kuhitiiria mundu ni mwene itururaga na nyimbo ku nyumba. Ni raki undu kiu gigathira ngikihituka hau muthuri ugite ni githuri gitungu muno kiruta nyungu ni we iturura. You are okay. Anyway, nyumu shereiro deka tukinyi hau ani. May God bless you all. Gwambiriria na murugame inyuothe ndira ndagika imwe ya muhe magathi tucoke tukuhiriria handu haha ndiye no go control indo ici twakinyirira haria ho na TV iria iroya undu uyu ugo mutigathiike camera menu na you take you at the best position, place yourself where you can have the best shot, and thank everyone aria makoragwo online andu aruraya ario the oria JJ Priest Fellowship Githima TV Karango wa Muraya na channel ringi ciothe ci haha cirutaga atona igongona nakio gwaku na nituroka na mugoka igongona rehe ndungu ndamuthaitha ni Sunday no erege ni tugakorora ku ningi hakora he mutungatiri ungi wi hau Pastor Jenga Pastor Reverend Mwangi please ukai haha ni ndenda muke haha hari mwana uyu mumuigirira moko manyu na my brother Pastor Mirugi, my brother wa Brandon ukai unginya thutha wake tu to ndenda kune apostle ahoe haha the kabunino ugu touga Isaiah 31:37 ate matigari manyumba ya Juda marikuraga kuma na thi ate magatora meri na thi magaciarira matunda na iguru kogo gwaka no kajie kareo kaundu kanini kandu ta magana mairi matatu arata hakuhi na sponsors ya nini, but this will be according to the mouth of the prophet ate it will be a great thing with a lot of fruits. Irema na scars igirora ginya prophetess ha ni ndrona era karema we nio ikari hihi ne BCG ria thesha nago ta imagine kirema ni kinyamu kiuru muno iko gigakuririkania maundu makumutura, but tonight we are ignoring them in the name of Jesus. Na maguta maya kana iretana riri tugwitana ndu wa mwana kio yuri anointing ni gwatanagio tohere muroshe the same also as you are going home muthimuriganirwo ni kuhuthirwo uru handu mwana huthirwo kuhenio ani na mutigete kire andu aitu apostle athejeri mugiriririe this thing killing us slowly, the spirit of depression. Na chama ningukuhoya ona rira mugucamania na aini Regina and the rest Lois irai andu aitu matige gwitikira guthimwe na ucio na waigwa tora thiaria tukabocambe tondu mficha uchi hazai ira andu ni ona mwanya ona ni guthira ndirathi tiga gwitikira tiga depression is an animal, is a monster. Depression is killing even pastors. Depression is killing. Inoraga ginya mar bishop na kai ni digitikirai kava moja bia no ni guga bio na ko wihana ni uhuragwo ni mama ugani donore toto
to kuma twira ni ndainuka no nguhurwo nginyai mucii tio tu ndoke hitha no athi kuhurwo kana ngureke tukurekie turi athuri aya no na mwakinya mutigathie narua tuikaikara hau nigetha tuigue tumenye ni kwanjo tumenye gongona ni rianjiriria kaindiri itikira kwira muthuri ari atatu na nie ona mwanya ona tikwega nigetha tutigege gutondoira mathiko-ini marata no, if you feel something, feel JJ, you feel like praying for me. Kneel down. When you remember somebody, no more feeling you, just kneel and pray. Mudo shedo, daddy don't mutu miya momokoro. Mudo agika cross your mind ukirogo haya. Daddy kana rois kim. Just take your phone and call her. Maybe at that particular moment, she needed a word. She needed a hand. Why you no akarago ai de gweda misikarago muhete ai do you think that to madikane the bull call him, call that person. Da misi anitarex do anitarex ko nyana talk ko ha ko jira tani misete. Why didn't you call me and tell me so? Anita it my heni kabori akuna tukunimisi na onakara kuna maheni and Alex was lying. So when you feel apostle Daddy kana Apostle Teresia dirigita kumuona. Just take the phone. Onanywa shirika ito toragiei. Pastor aire atia. Mutugateri, how are you doing? Tika ikwetera, it must be from us. Sometimes you call yoyone mwana na wero daddy alikufa usiku. Mama alikufa asubuhi. Muragie na pastor daratu era kana ndarone kagato tu madhabahuri no kinye to ihurie. Ni ondo wanyu. We got the courage on a getari ho. Kogo na you just love us and pray for us. And when you miss us, talk to us. They will be cool. When someone is leaving, right? Talk something good about that person. Hey, hoa, exchange gifts now. That if I told you, never that teeny. Kuruta mwere ke yu ginya kaibaka na go shoka Hawaii ni 16 hours. Murute temwere wakwa da. Nendra yola kwa joe to dhaigiri. Ai kana kono ko kora da kana ko menya to ko baro life. Kenete gathuri kau kwa teka koro life kuma dhaigiri taimaje mugikatwikania na Ivasha girigiri mukinya kuikaibaga mathiko mau magigathira na andu othe marie na hunjia magaithanie muraikurukia mwiri 6 ta muhiko murakinya Nairobi thaa 5 cio tuku wanyonera mathaa 15 ndi mukuo ni kikaro na ndi muoyo ndikathate ndunginyonera. Why give me all those hours? We cannot have a drink with you, we cannot talk with you, tutikiria nyama nawe dada Sara tutigikarania twirane muthuri gura nyama ngure ngima gura thukuma na ni ngure kachubari I could kana ndwara saloon I could ngiguikaria ithaa rimwe thonde kwa njwiriri mathaa 15 wakihenda kuoneki wakuone ngugikuai not really. Anyway, let's love and appreciate each other when we are living. Apostle, mimi nakupenda. Asante. I thank God you called me when we were abroad. I loved that so much. I felt owned. Amen. Thank you for all the ministers who are here, the fashion and the rest. Thank you for coming up for this boy, not coming madikomake. Ainiaito. Thank you. Aria maikarire the kumatha igiri na mutire na ihenya. Ogwo mukiragiria madiko ginya mukainuka na nduma. He mathiko turari na Fikul ndimuhitukaga thaa mugwanja cio tukujira ya Karatina na mundu ucio muoyo you could not get her or him only 2 hours. Unitupeleke out tukule tuthi haro scheme turie buri hau thutha tutheke ku tumetha inyanya bona hiyo time haipatikani lakini mtu akikufa wathi no gatinda no karara no niike kuona ko no njukire ngwike uru hoithia apostle hoithia apostle hoithia apostle ekira unjama Bwana asifiwe. Geithio goko ni uranyona ucoke woe moko turorereirie mwanake uyu witu nigetha twarie kirathimo iguru riake. Brandon ndirenda gukwira otogwo bishop uga ati wira uyu ni ugukura ni ukuma thi na ni ukwambata na ni ukaneneha muno na we ni ugatwika mundu munene muno thiini wa ritwa ria Jesu. Andu aya othe ni ndamathikiriria ni ndaigua gutiri mundu tahutitie munene na munini na gutiri mundu toi kwariria na guikara nake. Uyu niguo tonga uria munene muno Ngai akuhete
na kĩoneki gĩkĩ andũ aya nĩmegũgĩkua na nĩgĩgũkinya kũrĩa Ngai augĩte nĩgĩgakinya. Oyai moko twarĩrie Brandon na tũmũhoere. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mwĩhokeku. Mwathani, irathimo ciaku itiumagwo thutha nĩ kĩeha kana maithori. Twagũcokeria ngatho nĩ kĩoneki gĩkĩ. Mwathani, ũmũthĩ kĩroneka gĩ kĩnini nĩ tondũ no mbegũ, no Baba nĩ twatangatha na nĩ twaratha tũrĩ ndungata ciaku tũkiuga kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩkũneneha. Mwathani, nĩ ũgũkĩhe mathagu nĩgetha kĩũmbũke na nĩgetha kĩhutie thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũmũthĩ andũ aya nĩ maiganĩra kanyũmba kanini, no Baba nĩ twaratha atĩ future na mũthenya ũngĩ tũgacoka haha tũgakorwo tũrĩ andũ aingĩ nĩ tondũ kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩakorwo gĩtheremete. Ũmũthĩ ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩaku Brandon, ndagũtigithũkania na mĩgambo ĩrĩa yugaga andũ matigũthiĩ, onakorwo andũ a ndĩra cianyu matitongaga na matitheremaga. Ũmũthĩ twakũigĩrĩra moko na twaratha we nĩ ũgũtherema, twaratha we nĩ ũgũkĩra mĩhaka, nĩ we nĩ ũgũthiĩ kũraihu, mĩhaka yothe yakĩrĩirwo ndĩra cianyu ũmũthĩ nĩ twatũma ũmĩagarare. Baba, twakũigĩrĩra moko na twagarara mĩhaka ya ndĩra cianyu yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarathima moko maku, twarathima njĩra ciaku ciothe, twakũrathĩra rĩu ũthiĩ wĩtĩkĩrĩke, ũthiĩ ũgacĩre, ũthiĩ ũnyite thĩ yothe nacio ndũrĩrĩ cikũrehere ũtonga wacio. Nĩ twakũrathima ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, twaria favor igũrũ rĩaku, twaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Arĩa marumanaga na arĩa mewũiru twamagithia hinya na kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩ twarathima Brandon thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Wewe ndiye pastor wake, mbaliki pia kama the immediate pastor wake kabisa. Ulilisi kuna deko ili alishuragia, you know, apostle ameombea kampuni, weombea hizo material. Deko isio, tenti, ite, kiugio the kihudhira kwa event, just dedicate them by praying for him as we walk to launch the company officially. Wacha tuendelee na kuomba. Mwathani, ũndũ wothe ũhandĩkagira wega-inĩ waku ona gĩaku. Ũndũ ũyũ waciarirwo meciria-inĩ make akĩona no anjĩrĩria kambuni ĩno, na thĩinĩ wa kambuni ĩno mũthamaki nĩ kũrĩ indo iria ibataranagia itĩ, kũbataranagia hema, kũbataranagia na client arĩa baba matuĩ maheanaga mawĩra. Na tondũ we aikĩrĩte thĩinĩ wa ũndũ ũyũ service provider, ndamunyitithania na connection ciothe cia andũ arĩa magakorwo na magongona, nĩ maririkanaga thimũ yake na mamuhurira nĩ marimuheaga wĩra. Twiga mũthamaki mwega mawĩra marĩa mothe mũigĩire mbere nĩ akahota gũ service mothe na indo iria kamuhe. Twamwĩtĩria tenti nyingĩ, twamwĩtĩria mawĩra international, twamwĩrĩria mũthamaki mwega atĩ nĩ ekũgĩa na hema nyingĩ, ona nĩ ekũgĩa na itĩ nyingĩ. Itaria kĩrĩa mbere gũka o kĩrĩa kĩnjĩra renda itĩ, ngĩmwĩra gwa gwĩtĩkia nĩ ekũgĩa na akĩgĩa mũthamaki mwega. Gĩũka kĩnjĩre kwenda hema mũthamaki, ngĩmwĩtĩria ngĩmwĩra nĩ ekũgĩa mũthamaki. Rĩu ndoka kũmwĩtĩria mawĩra maingĩ marĩa mũthamaki ekũruta na marĩa megũtũma thereme, arotongera wĩra-inĩ ũyũ, arotheremerwo wĩra-inĩ ũyũ. Moko make mangĩkanyita indo igatuĩka kĩrathimo. Arĩa nao mũthamaki maingĩraga thĩinĩ wa wĩiru, mona mũndũ agĩtherema makamwarĩria ciugo cia kũmũruma kana cia kũmũhukia, ndoiga gũtirĩ mũndũ ũkaria kiugo gĩa kũmũruma gĩkenyitĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tondũ anaka kĩgongona gĩaku na indo ciake, nawe mũthamaki mwega mũnyite guoko biacara-inĩ ciake, ũtũme athereme na agacĩre. Ndamwĩtĩria kibali, ndamwĩtĩria favor, ndamwĩtĩria kibali, ndamwĩtĩria favor. Nĩ ekũimport indo nyingĩ, aranjĩrĩra na cioneki cia gũkagĩa nginya na Saudi ciothe. Ndamwĩtĩria nĩ tondũ Ngai witũ nĩwe mũheani na nĩwe ũheanaga. Ndakĩmũrathima rĩu ta mũthĩnjĩri mũthamaki, tondũ maguta marĩa atĩaga mũthamaki nĩ maya. Ngai wa kĩgongona ndauga maromũrathima na marotuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa wĩra wake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Thiĩ ũkegwatĩre mabũrũri. The mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Apostle, thank you na tugatirie cio ndo akunyitira na ithiĩ. Rugama Brandon,
andu aria muheanaga events kuma nja ya bururi uyu mwanake we present him to you muhei wira na nie hari undu mwendera ugire na nigucokera mundu age above 40 no nginya akorwo muciari muoyo ni murwaru akoma mwanyu kana baba wanyu me muoyo no nginya korwo ni urana sick parent tondu korwo wina 40 ri kema mwenyu enaki iti above 65 70 akoma wina 45 maitugu ita 8 na kou no nginya korwo wika problem urana Ngai ni amuhe neema ya besha na mutuikire aciari acianyu kindu kiega na hemeno ndikabo kwa nyuma thiko ni hapo parento ni hapo mukihika inyui kana mukihikithia kana mukirathimirwo hiko cianyu na ciana cianyu igithi graduate na birthdays na irua ukiruithia ihe by the way ni wega karo nawe tina ogiono ene ni uraruithirie ha wa congratulations by the way atumia arame haha ciana mara aire direct men mutikoe ladies mara mena ihe irarua kana iraruire nyonia iyo nenya kinywa riu ginya apostle congratulations Roiskim ne tenne ona dageririkana ni ate dawimira kou ogo Roiskim ne agu ne wahenga the ancestors aria acio the men ihe andu mena ciana ira graduate grade 6 marathie junior high just show me hand congratulations be good mothers. I always say nice ladies make good mothers. Nice ladies always make good mothers. Di mutu get good mothers na numuga kena. So I wish you hamaisishia bokwanyu utari madina apostle kanitho extend hamasia biro mwana kyo wa bere ha muira kanitho ke siagu mu extend it. I pray for extension and you earn and earn genuinely na mothani amurathime tuthi haha na tungatiri na kana ngune ngwenda uka haha riu haha randikitwo turaruta wira nawe no Ngai atuhe tungatiri karoshi kai asante sana. It's okay, I'll know how to handle Brandon events. Karoni some hapo. When was the day today? Omothe onakuwa tuaroga na dakika nini for the purpose of history. Mweri 17 mweri 11 tha ciarogwa tha thita oguo kana tuge at midnight nitwa launch certificate kana carbon ya Brandon Event Solutions. Amina. Area rutaka wira wa events na andu magakira na magaikara me comfortable twamira launch twigwataniro na atungatiri na atumwo ona hujia uhoro ria mwega na ini na horia biashara a Nairobi naja ona kanitha wa online na tweka uguo ritu ria Ngai ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Wow, wonderful. Congratulate that man if you. Thank you, congratulations. Congratulate him. Mpe mkono tu wa congratulations. Asante. Mpe hiyo mkono wa congratulations. Anita. Karango anakuita Anita. Shirolita. Rudhu Amamu. Mkija hapa mpe huyu bwana mkono. Very cool. Mko wapi? Shaga events. Thank you. God bless you. Royce Kim. Oka Royce Kim na Ben chairman kuja. Ndio twaretwa ria Ngai ithe uria utuheaga wira wa gutungata Brandon rugama haha nie nanie Bishop Dr. JJ Gitahi ndio hinyore hetwo ni kanitha wa priesthood ona inywe nyewe wa kumutungata ni da declare ate kabuni ino ni twamihandira over certificate yao nigetha marute wira rigare within the constitution na watho wa bururi witu na gitio
kia humanity in the services. Na deko guo in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Nataka ushike hapa na Ben muhanda over hiyo kitu. You are our seniors katika huu uwanja. You have to participate in it. Asante. Ishikieni kamera ione ni nini imeandikwa, wasione tu kijikaratasi. Asante. Hawa ni wazee katika huu ulimwengu, tunawaheshimu sana. Asante. Asante. Thank you. Garoya Junior ako hapa ne damu na toka ataithia mamu wao. Sande kumurehithia bila daktari. Thank you Garoya ndo wao kama ine kana matikaine. Asante. Now murogamete ogwo tu. Murogamete ogwo kamera nyihereria hanini. Nie ndauga Ngai witoro muiguagira tha. Na maguta maria Ngai atuitireirie na ndugatere ciuma haha marotuika answer for your prayers. Murothi muriganiro nire mairia mwana tihio matharau mwanekwo Jehova arotumo karora kirema kiu gatheka wona kiria kiaumire tore mutumia riganagiro ni ruo rwathieta na maternity ona kiria ciarire. May you forget the pain. May God bless you. Kirathimo kiu kirathimo Brandon kirotuka kianyu inyuothe thiini wa ritwa Ngai na muriu na mwa mutheru. Na watakia baraka na wapenda na watakia kila laheri na twaga kuona na nyinyi before Christmas muge kithigo kujega na muge happy new year. Tutakuwa tu huku humu najua sisi ni wazee pengine tutakuwa tu ground asante sana. May God bless you so much. Lakini mkumbuke tuna ordination ya Irene Wams na tuna Reverend September, so we are meeting before Christmas. That is September or December 10. Hey nazeeka uzee unanisukuma haya basi namna hiyo